Nĩ mũcemanio woire makĩria ma mathaa mana ũgĩtabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, komishoni ya IEBC hamwe na arũgamĩrĩri a ahũranĩri gĩturwa gĩa president othe nĩ maiguithanĩirie atĩ ibuku rĩa kerĩ rĩrĩa rĩacabithirio rĩa form 34A iria ihũthagĩrwo kũihũria maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president rĩtigakorwo rĩkĩhũthĩrwo gĩthurano-inĩ amu ibuku rĩmwe tu nĩ rĩiganĩte. Shall only use one booklet form 34A for purpose of transmitting presidential results for purpose of the 2022 elections. The second booklet will be sealed on arrival at the polling station in a tamper-proof envelope and will be kept in the ballot box and sealed together with the materials at the end of polling. So the second booklet will not be used. Chebukati oho nĩ ateanĩirie mũhuhũrio ũkoretwo ũgĩtambio wa kuuga atĩ komishoni ĩyo nĩ ĩteanĩirie ũhũthĩri wa form 34B iria iheanagwo icigo-inĩ cia ũmbunge kũrĩa augĩte mĩhang'o ya gũcabithia maratathi mau no ĩrathiĩ na mbere. Now we want to state that 34B is being printed and will be delivered to the country together with the other ballot materials remaining, and that then will be sent direct to the constituency tallying centers or the constituency returning officer. That 4B was not meant to be packaged together with 34A because it's meant to be used by the returning officer. Kũringana na Chebukati, komishoni ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩria nyũmba ĩrĩa andĩki a mohoro marĩikaraga nĩguo kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia. Komishoni ĩyo ĩkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri o mũthenya cia gũtarĩria mũingĩ ũrĩa mĩhang'o ya meharĩrĩria ĩrathiĩ na mbere. In the remaining days, the commission will endeavor to do more engagement and media briefings than before. The building you are seeing behind here will be opened on Sunday, and that will be the media center. There will be daily briefings from that venue. Time of the briefings will be circulated so that we meet every day. Komishoni ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria notithi ya gũtarĩria mĩtaratara ya gĩthurano na mogarũrũku marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ ũcio. The changes which we have discussed today and agreed upon, that is the shelving of the second booklet, and any other changes will be gazetted by the commission immediately after this meeting. Wĩiguano ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ga komishoni ya IEBC na arũgamĩrĩri a ahũranĩri gĩturwa gĩa president matiganĩte rĩu ũhete komishoni ĩno rũtha rwa gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwarĩrĩria gĩthurano o hamwe na kũrehe maratathi mau mangĩ matigarĩte ma gĩthurano, no na kũrĩ ũguo maitho mothe merekeirio ahũranĩri iturwa ngũrani nĩguo kuona kana nĩ kũrĩ na mathĩna mangĩ ma kũmũrĩka na makĩria kuona atĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 10 tu nĩguo gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, njĩtagwo Kate Muthoni.